mwathani kumokia mbĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra ndũrutĩri mũingĩ kumona ũgacira gũcokerera mwathani kumokia mbĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra ndũrutĩri mũingĩ kumona ũgacira gũcokerera kumona ugaciro gucokerera enderea ndungata ciaku ciaumagara utamburukitie moko iguru riao kumona ugaciro gucokerera
Amen. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũrehe gũkũ ũmũthĩ. Na tũhũrĩre airĩtu acio rũhĩ nĩ gũtũinithia wega. Nĩ ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũigue twĩ handũ harĩa hagĩrĩire, na Jesũ e gũkũ, tũkĩte gũkũ kũmathia ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Wĩra ũcio mũriga-inĩ tũkĩte kũmathia Ngai. Tamwĩre na Ngai nĩ akwendete. Kwoguo o mũndũ tũigue twĩ handũ harĩa hagĩrĩire, na o mũndũ ũigue we are important in the eyes of God. Tondũ korwo tũtirĩ important, Ngai ndangĩtwĩtire. Bwana asifiwe. Rekei tũhoe nĩguo twambĩrĩrie ibada. Mwathani mwega na mũtugi, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kuona nĩ twagĩrĩire. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte mbere ya maitho maku, nĩkĩo o mũndũ Mwathani ũtũthagathagire, watũruta mĩciĩ, watũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nĩgetha ũtũrathime. Jehova Ngai, tũrauga rĩtwa rĩaku rĩnenehe, tũrauga rĩtwa rĩaku rĩtĩo, tũrauga Mwathani nĩ wambararĩtio ngoro-inĩ citũ, ona mĩtũrĩre itũ Mwathani nĩwe twambararĩtie, tondũ tũkĩte haha nĩ ũndũ waku, twagĩtia presence yaku Ngai, ona hinya waku, nĩgetha wambanĩrie na ithuĩ, ũtũtongorie maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka, o nginya kĩrĩkĩrĩro Ngai. Na arĩa othe Mwathani ũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũtwarĩria, ona gũtũtongoria, ona kũina, ona magongona marĩa mothe tũgũkũrutĩra ũmũthĩ, magũkũinĩra, magũkũgoca, ona magũkũruta indo iria ũtũhete, ona Jehova Ngai ũndũ wothe tũngĩka, twahoya twĩke tũtongoretio nĩwe, na twahoya ithuĩ tũtuĩke etĩkĩrĩku mbere yaku, nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩtũkinyĩre. Na watũhe kĩrathimo gĩaku Ngai, no tũrĩthiaga na mbere tũgĩkũgocaga na tũgĩkumagia, na tũkĩraga andũ aingĩ atĩ we nĩwe Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani agocwo. Mabuku maitĩ ma mahoya, karatathi namba 6, page 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrio nĩ Roho wake, tũkĩrire kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene, na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake, na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi namba 4, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ ona mbere matananjĩta-rĩ, nĩ ngamacokeria ũhoro, ningĩ o makĩaragia-rĩ, nĩ ngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatarie. Karatathi namba 7, tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkũhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ ritũhe mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatarere mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo, ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ũnduĩrie rĩngĩ Baba, njĩkĩra Roho Mũtheru, atheragie ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya. Mwerũ
mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũrogocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩrene na ũgooci. Ngara mũthenya ũyũ yanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenete. Nĩakenete, nĩakenete, njanjamũke tondũ nĩakenete. Nĩakenete, nĩakenete, njanjamũke tondũ nĩakenete. Nĩtwaingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩrene na ũgooci. Ngara mũthenya ũyũ yanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenete. Nĩakenete, nĩakenete, njanjamũke tondũ nĩakenete. Nĩakenete, nĩakenete, njanjamũke tondũ nĩakenete. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Wathiũrũrũkĩrio nĩ mũtitũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Nĩ athamaki wa kerĩ kinya kuma mũhari wa mbere nginya wa mũgwanja. Athamaki nĩ wa kerĩ inya mũhari wa mbere nginya wa mũgwanja. Arĩa mendete namba cia thĩ 447. Na rĩrĩ, mũndũ wa nja warĩ mũtumia wa mũmwe ũmwe nĩo na wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩ akaĩire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩ akuĩte, nawe nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ ĩretigĩrĩte Jehova, na nĩ hokĩte mũrandũri ũrarĩ na thirĩ nake, na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Nake Elisha agĩkĩmũria atĩrĩ, ũgũkĩenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra, nĩkĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba? Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndirĩ na kĩndũ o nakĩ kĩ nyũmba, tiga o ndigithũ ya maguta. Elisha agĩgĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri itarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno, na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba, wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ icio ciothe, o ĩrĩa yaihũra ũkamĩheta. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we, akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake, nao magakĩmũtwaragĩra ndigithũ agacitĩrĩra maguta. Na gũgĩkinya atĩrĩ,
atĩ ndigithũ icio ciaiyũra akĩĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehera ndigithũ ĩngĩ. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ. Namo maguta magĩtiga kuura. Agĩgĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũkendie maguta macio, ũrĩhe thirĩ waku, we nawe mwĩna ariũ aku mũtũũrio nĩ marĩa megũtigara. Icio nĩ ciugo cia Ngai. Kũrĩ Ngai. Nĩtũkũrũgama kanitha tunyitane na Kristiano thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo karatathi namba 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacithia arĩa memuo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mwota gathira. Amen. Kei tũikare thĩ tũigue tũkĩinĩrwo nĩ kwaya. Kwaya, karibu. Tukareke tume haha na mwĩro witũ, tukareke tume haha, tukareke tume haha ngĩkorwo ndũgũgĩtwa ithuĩ, tukareke tume haha na mwĩro witũ, tukareke tume haha, tukareke tume haha ngĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ, kũngĩmenyeka cia wĩ na ithuĩ, toimagara ithuĩ, kũngĩmenyeka cia tũtũtiganĩirie, kwaga gũtwarana na ithuĩ, tũkareke tume haha na mwĩro witũ, tũkareke tume haha, tũkareke tume haha ngĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ. Mwathani agocwo. Athuri a kanitha heana bahasha cia tithe nĩgetha kwaya marĩkia tũrehe icunjĩ cia 10. Thank you. Moto
Reke tuhũre kwaya rũhĩ rwega. Thank you. God bless you. Na mwĩke wega. Thank you nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega mũraruta wa kũinĩra Ngai na njĩra ĩgwete. Tũririkane kwaya Sunday nĩ Sunday ĩno ĩroka. Na kũngĩkorwo nĩ ũrathimagwo nĩ kwaya ĩyo, ũgoka wĩharĩirie gũ support kwaya. Kwaya ĩno tũrenda ĩkorwo ĩna uniform ĩrĩa ya diocese. Na kwoguo muthenya wa Sunday gutikae guka mundu ateharĩirie kũrathima kwaya ĩrĩkũ ĩno. Nĩ tũrathimagwo nĩ kwaya ĩno. Na kũngĩkorwo ndũgoka o harĩa ũgakorwo rĩ ũmenye it is your obligation kũrathima ũtungata wa kwaya. Kwoguo wĩbange na inyuĩ mũtihana andũ a gũkorwo matebangĩte. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu no tũine rwĩmbo nĩgetha arĩa mararehe gĩcunjĩ gĩa 10 moke marehe. Kwaya tũtongorie. Rũcinĩ tũhande mbegũ cia wendani ona hwaĩ-inĩ narĩo Jesũ mbeca ciaku cia tithe hĩndĩ ĩno during the week ũratũma through paybill nĩ ndĩcionaga ũkahaha nĩgetha tũhoe nawe arĩa othe matũmĩte mbeca ciao cia tithe during the week moke haha tũre manja tũgakena kenagio nĩ arĩa marehage manja makenete na endwa aya aku Ngai nĩ ũmarathimĩte na irathimo ciaku na magakenio nĩcio na nĩkĩo Mwathani makamũrania indo ciaku iria ũtwĩrĩte Ngai atĩ icio nĩ ciaku nacio icio ingĩ nĩ citũ. Ithe witũ wa igũrũ twahoya wamũkĩre gĩcunjĩ kĩu marehete gĩa 10 na nĩ twahoya Mwathani ũkĩrathime nĩ ũndũ wa wĩra waku na twahoya mawĩra marĩa mothe icunjĩ ici gũthiĩ kũruta marehage tu o ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ningĩ twahoera aya Ngai twahoya ũmarathimage rĩrĩa me mĩciĩ kwao, ũmarathimage rĩrĩa mekumagara na njĩra, ũmarathimage rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao, ũmarathimagĩre ciana, athuri, aciari ona arĩa maciaranĩirwo nao, ũmarathimĩre atumia, ũmarathime Jehova Ngai maũndũ-inĩ mao marĩa makũhoyaga. Ithe witũ wa igũrũ twagũthaitha ona ũmahithage ithagu-inĩ rĩaku nĩgetha ũru wothe mangĩbangĩrwo nĩ Saitani ndũkanae kũmanyita ona ndũkanae kũmahovanĩria na ndũkanareke Ngai tondũ thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa nĩ tũcemanagia na moritũ, ndũkanareke makorwo nĩ moritũ matangĩhota gwĩtiria. Twagũthaitha ũguo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Athimĩra wĩra wa moko makwa na
ya gokenerũka Ngai mũrathimi mũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Bwana asifiwe. O rĩngĩ ndakĩmũnyita ũgeni tũigwe twĩ handũ harĩa twagĩrĩire gũkorwo na Ngai atwĩrĩte tũmũcokagĩrie ngatho hĩndĩ ciothe. Kwoguo rĩ, kũngĩkorwo na nĩ wokĩra rũcinĩ nĩ wega gũcokeria Ngai kĩ? Kũngĩkorwo he kaũndũ Ngai agwĩkĩra nĩ wauma gĩkĩro gĩkĩ wakinya gĩkĩro kĩu kĩngĩ no wega gũcokeria Ngai kĩ? Ngatho. Ona he mũthuri ndendete mũno na Mwathani erĩgĩte kũmwĩta na ndoragia Ngai ũretire mũthuri ũcio nĩkĩ? Na nĩguo ararĩ na wĩra mũnene wa kũruta andũ aku. He hĩndĩ ndamwĩtĩte kũrĩa Kĩvikũ etagwo Mũkũrũ, arĩ mũrata wakwa. Na no atuĩkire mũrata wa Tino, nĩ ngwĩciria nĩ okĩte gũkũ. He kaũndũ augaga na ngauga aya anga nĩguo. Tondũ augaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩthiĩ thieta, wathiĩ thieta, ngwĩciria nĩ amwĩrire, wathiĩ thieta, wauma arĩa manathiĩ na niĩ nĩndekĩrire nĩ ũhoro wa ma. Woka ndagĩtarĩ nĩ akũragia, he kĩũria akũragia rĩrĩa arakũrora. Na nĩ akĩenda kũmenya kana mwĩrĩ waku nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Agakoria atĩ nĩ mũkwenda ngwete? Nĩ kiugo mũngĩigua tarĩ ũrathoni. No nĩ atĩrĩrĩ tondũ mũtungatĩri wanyu na ndikwenda kũgweta na njĩra ĩngĩ. O atĩ ndagĩtarĩ oragia mũndũ atĩrĩ nĩ ũthurĩtie. Nĩ ũhoro wa ma arĩa manathiĩ thieta. Kũngĩkorwo ndwĩkĩte ũguo ũcokagio thieta. Kũngĩkorwo ndwĩkĩte atĩa? Kwoguo ũngĩka ũguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu niĩ ndirenda kũmũria ũmũthĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ wĩkĩte ũguo ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai kĩ? Tondũ kũngĩkorwo ndũreka ũguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarwo kĩ? Bwana asifiwe. Kwoguo rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrona na maitho, kũngĩkorwo nĩ ũretwara na magũrũ, kũngĩkorwo nĩ ũraria, ithe gũtirĩ matararia. Rĩu ndĩrenda gwĩta andũ moke macokie ngatho. Twambĩrĩirie na nĩ aingĩ, twambĩrĩirie na church warden. Oke atuonererie, oke na atwĩre kĩrĩa kĩratũma acokerie Ngai ngatho. Praise the Lord. Mũrĩaga kanitha, nĩ twanyitwo ũgeni nĩ mũtungatĩri, koguo ndigũcokera. Niĩ mũtungatĩri ndirarĩ thieta. No ũrĩa ngũgĩka nĩ ngũcokia ngatho cia mwanya tondũ ti andũ aingĩ makinyagia mĩaka 60 makaritaya, andũ aingĩ magũagĩra njĩra-inĩ. No niĩ nĩ ndĩratoborire mĩaka 32 nĩ ndĩratungatire kũrĩa ndĩrarĩmagia na ira nĩguo ira ndatinda Karura Forest tondũ mũthũngũ wa gwitũ nĩ aheaga mũndũ certificate ya kũritaya. Rĩu kwoguo excitement ĩrĩa ndĩnayo ĩ igũrũ mũno na nĩ ya njĩra ya mwanya. Kũnyitithania na ũguo, Wacikũ no nyende ũthome ndari 8 23 to 26 na ona kũhana ũguo nĩ arata ndĩretĩte na ndĩramera nĩ ngũkena mũno moka tũcokie ngatho hamwe tondũ ndĩrenda tũtegere kanitha ĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho. Ritũ nĩ itega rĩhana tarĩ gũcokia ngatho. Ageni acio magĩũka nĩ ngwendaga gũconfirm kuma kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ kũritaya nĩ watho. Wacikũ tũthomere please. Ndari 8 23 to 26. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩkagwo nĩ Alawii ũyũ, andũ arĩa thĩinĩ wao makinyĩtie mĩaka 20
25 Yes. ona magakiria hau Yes. nĩo marĩrutaga wĩra wa hema ya gũtũnganwo. Yes. Nao arĩa makinyĩtie mĩaka 50 Ta ithuĩ. nĩ matige gũcoka kũgĩa na wĩra ũcio, no nĩ maũtige. No rĩrĩ, nĩ mateithagie ariũ a ithe wao kũmenyerera indo cia kũu hema-inĩ ya gũtũnganwo, no matikagĩe na wĩra wa kĩũmbe. Ũguo nĩguo ũgeka Alawii maũndũ-inĩ marĩa mamakoniĩ. Ũngĩthiĩ Google-inĩ, ĩyo nĩ verse ngumo mũno, tondũ nĩyo ĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa mararitaya, na tondũ nĩ andũ aingĩ mũno metigĩrĩte kũritaya, ĩkũthagĩrwo nĩ ũndũ wa kũmomĩrĩria. Ngwenda arata arĩa othe ndĩrahũrĩire thimũ moke nĩgetha tũheane kĩrĩa tũraheana, nĩgetha tũhoerwo nĩ mũtungatĩri, tũmuohore tondũ he handũ hangĩ egũthiĩ. Ũcio Ũkai inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Ũkai inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete gatũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete gatũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatũhete kĩheo kĩa muoyo thengio kũrĩ Mwathani. Kĩheo kĩa muoyo thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete nĩ ngwenda gwĩka agenia yakwa introduction, tondũ rĩrĩ nĩ a mwanya, tondũ rĩrĩ ũyũ nĩ my sister, ũyũ anguĩte mĩaka yakwa yothe na ng'ong'o ũyũ. Ũyũ nake nĩ Julius, ũyũ nĩ brother ya Beauty akorwo ndũĩ. Twathomaga nake na no mũhaka angĩrokire. Mũthuri ũcio wĩ hau nake nĩ church warden kũrĩa Ruiru. Ũcio ũngĩ nake etagwo Maina wa Kavetũ, nĩ mũrata wakwa. Ũcio ũngĩ nake nĩ Macaũ. Ũcio ũngĩ nake nĩ Iva. Ũrĩa nake nĩ brother ithe wa Mbũi, etagwo Mohamed. Nĩ warĩ andũ a mbere kũmenya gũkũ Mwĩmuto twathama. Nake ũyũ nĩ Jidi, twaciarirwo rĩmwe. Ũyũ nake nĩ ithe wa mũthuri ũyũ etagwo ithe wa Alex. Angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ Macedonia, ũcio nĩwe wacorire Macedonia. Ũyũ nake nĩ Councillor Nicholas, nĩ ũmũĩ, nĩ atũtungatĩte ihinda inene mũno. Mũthuri ũcio ũrona hau na burana ya ngire nĩ ũmũĩ. Yes. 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 Very good. Gatakĩrĩ wega. Nake mũthuri ũcio wĩ hau thutha etagwo Kamau wa Kĩmathi. Nĩ waririkana mũthuri wĩrĩga kuga arũgame kũrĩa gwa councillor? Yes, yes, yes. Chairman witũ. He mũthuri ehaitha wa Cũhĩ. Mũthuri ũrĩa rĩ, nĩwe watũmaga ndĩtigĩre na ndĩrirĩria athuri a kanitha. Ndĩ kahĩĩ kanini. Tondũ nake arĩ stingy in a way. Ũcio nake etagwo ithe wa Njeri kana Kahoro. Kahoro tũramwĩrire no mũhaka oke igongona-inĩ rĩrĩ, tondũ erĩga gũcera gwitũ agĩte wallet. Tũgĩtũgũta thara mũgũnda mũgima. Na thutha wa wiki ahũrĩire thimũ akĩnjĩra wallet ĩrarĩ nyũmba. Na warĩa metagwo Martha, ũrĩa nĩ Maritha, na Wainaina, acio nĩ a my sister. Nĩ arata aitũ mũno. He mũndũ ndatiga Edi. Yũrĩa ithe wa Cikũ. Ithe wa Cikũ nĩ ũmũĩ, etagwo Kanjũ. Mũndũ wothe tũĩ Mwĩmuto nĩwe watuonirie. Very good. He mũndũ itanagweta. Shiro. No. Douglas. Ũyũ nake etagwo maitũ wa Mũruga, Kĩariĩ, Douglas, aya othe nĩ ũmoĩ.
nĩ aratakwa. ithe nginya Douglas ndũmũĩ ũcio mũthuri athomaga St Mark's no magongona make mothe nĩ gũkũ. Okay, okay. Rĩu twamũheire rũtha athomage St Mark's tondũ nĩho hakuhĩ na kũrĩa aikaraga. Aya angĩ nĩ othe nĩ ũramamenya ona nginya mũtu nyina wa Rori. Aya othe nĩ ũmoĩ. Nyina wa Cũhĩ. Nyina wa Cũhĩ. Nĩ ndamuona ũcio hau. Mũtumia wa Kamau wa Kĩmathi. Nĩ wamũmenya? Eha. Mwena ũyũ. Very good. Etagwo maita wa Kĩmathi. Asanteni sana. Thank you. On behalf ya acio othe rĩ mũtikehe tũhe chairman wa thuri agĩtũgeithia akiugwete kiugo kĩmwe. Nĩ wega gĩtĩ ta gĩkĩ ti kĩhũthũ. Nĩ agĩrĩirwo akaheo akakĩgeithia andũ. God is good All the time. and all the time. Njĩtagwo Kamau wa Kĩmathi, gwitũ nĩ kũrĩa Gathiga, St Andrew, Kĩhingo, nĩkuo tũthomaga. Na ithe wa Iba tũtiarutania haha, tumanĩtie kũnene, tondũ nĩwe ũndũgamĩrĩire ũhiki, akarũgamĩrĩra ciana ciakwa, tũtũranĩtie na ũngĩnjaga kwa ithe wa Iba ũkamenyaga tugwĩtane. Koguo ingĩatĩra igongona rĩa ũmũthĩ rĩgĩakorwo ĩ mbara, na nĩndakena nĩ kũmuona andũ amwe mũto, kanitha wanyu nĩ mũthaka mũno, ngathiĩrĩga kũũthoma, ndakena mũno, na njuge athuri no maratwarithia maũndũ, athuri no mamenyereire bũrũri, na athuri no mamenyereire mĩtugo ya rũrĩrĩ. Asanteni sana. Thank you. Thank you, chairman. No tũgeithio nĩ church wa Ndani wa Rũirũ. Na nĩ uge kiugo kĩmwe. Nĩ. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Niĩ ndĩ mũgeni na ndirĩ mũgeni, tondũ na niĩ kanitha ũyũ nĩguo wakwa, tigana harĩa Mwathani endire agĩtũrathima akiuga kĩhurũko nĩ tũgathama gũkũ tũtuĩke a gũthiĩ Rũirũ. Koguo gũkũ nĩ mũciĩ na nĩ kanitha nyendete mũno mũtungatĩri, ndereirwo gũkũ na ndarĩ wakwa eno ĩ haha ona ngaha twainaga nao na maũndũ mangĩ maingĩ. Gwitũ nĩ kũrĩa Rũirũ, Diocese of Thika, handũ hetagwo Mebre kana bypass, kanitha wakwa hetagwo ACK Mebre Church thĩinĩ wa Mebre Parish. Mũtungatĩri nĩ ngũcerete na ũtheri, nĩ ndetia na athuri a kanitha na mũtungatĩri na njĩra ingĩheo kanya ngeithanie nĩ Mwathani waria thĩinĩ wa roho, tondũ nĩ ngũrigagwo ngeithi icio ndĩciheanĩra kũ. Nĩ roho tuma. Na nĩndagĩkena nĩ ciakinya. Thank you very much. Thank you. Rĩu tondũ nĩ marenda kũina rwĩmbo, chairman ũrenda kuga atĩ na ndĩrenda kwĩra andũ aya kanitha, tondũ ona ithuĩ nĩ tũkenete nĩ ũndũ waku kũritaya. Rĩu ndĩramũhũrĩire mũthenya ũngĩ ndĩramwĩra rĩu nĩ wega tondũ nĩ ũrĩndwaraga pastoral. Rĩu kwoguo rĩ ithuĩ ona kanitha rĩu ndegũgĩkorwo ndekũrehe mathaa maingĩ kanitha-inĩ. Rĩu ona ithuĩ githĩ tũtikenete kanitha. Rĩu makĩina rwĩmbo rĩ na ithuĩ kĩrĩa tũkwenda ona ithuĩ gũtindĩka ngatho icio tũgĩke ũguo, kana ũkwenda atĩ chairman? Rĩakwa ndikwenda ikorwo i ngatho iria tũhithaga, rĩakwa rĩgũkorwo rĩ itega, kwoguo nĩ mbeca yothe gũka gĩkabũ-inĩ gĩkĩ nĩ ngũtambũrũkia. Kamau wa Kĩmathi ngwĩciria nĩ ũkũndeithia wĩra ũcio, no nĩ ndĩkwĩraga no. Thank you. 50 mũtingĩhũra rũhĩ kanitha. Ngiri 12 nĩ andũ a wĩyathi. Thank you. Jawapi nĩ ciakinya erwo ũguo. Hena ngiri 8, ngiri 5 iroimĩte Canada gwĩ Simon. Ngiri 5 flyĩte kuma Canada. Ngiri 3 ndaheo nĩ Wacira wa Tharĩki. Okay. Wacira nĩ erwo mbeca ciake nĩ ciakinya. Thank you. Kendute ci. Ũyũ etagwo Julius. Julius wa Biuta nĩahe ciringi ngiri 2. Julius, thengio mũno mwarimu. Ciakwa nĩ 5. Kamau wa Kĩmathi nĩ atũhe ciringi ngiri 5. Asante sana. Na nyina wa Kĩmathi nĩ atuongerera ngiri.
Ithe wa Alex nĩ ahe ciringi 2,000. Asante sana. Bwana Kahoro nĩ ahe ciringi 5,000. Oya ici cia Ithe wa Rori nĩ ahe ciringi 2,000. Sorry, ũcio etagwo Karori. Mũthuri ũcio rĩ nĩ mwanake no nĩ mũthuri, nĩ ũrĩa watwĩkĩrĩire sinki ici twĩthambaga nacio gũkũ. Asante sana. Ithe wa Karori nake nĩ ahe ciringi 2,000. Maitũ wa Rori nĩ ahe ciringi 1,000. Waithĩra nĩ ahe ciringi 1,000. Waithĩra nĩ sister ya Rori. Asante sana. Ucio nake nĩ mũtumia wa Karori nĩ ahe ciringi 1,000. Thank you. Ucio nĩ ithe wa Gĩtaũ nĩ ahe ciringi 1,000. Maitũ wa Cũhĩ nĩ ahe ciringi 500. Thank you. Ũyũ nake etagwo Wanyina. Wanyina etagwo atuirwo rĩtwa rĩu nĩ Shanzu. Na no tũrĩkĩmenya kũrĩa rĩoimire. Nĩ ahe ciringi 3,000. Asante sana. Councillor Nicholas nĩ ahe ciringi 1,000. Thank you. Chachu Wadeni wa Ruiru nĩ andehera ciringi 2,000. Asante sana. Ucio nake nĩ Macaũ nĩ ahe ciringi 5,000. Asante sana. Ucio nake etagwo David Wainaina nĩ ahe ciringi 5,000. Asante sana. Ucio nĩ wa my sister. Ya, uyo nake etagwo ithe wa Mbui kana Mohammed. Niwe kĩhinganda, ndiũ kana niwe kĩhinganda kĩa ithe wa Mbui. Niwe ũyũ rĩu. Niwe kĩhinganda kĩao. Nĩ ahe ciringi 1,000. Asante sana. Thank you. Twana ũguo rĩu no tũine wa Mbũgua nĩgetha good. Asante sana. Maitũ wa Mũruga nĩ ahe ciringi 1,000. My sister nĩ ahe ciringi 300. Asante sana. Ngwĩciria Wambũgua nĩ aingĩrĩria atĩ wĩyathi ciringi 200. Asante sana. Itha rĩa wa Mũruga nĩ aingĩrĩria wĩyathi na ciringi 200. Sawa, karibu. Asanteni sana. So ũrĩa wĩ kũu kwenda nake kũnyitanĩra na ndeto ĩyo agĩũke. Mwarimũ Kĩbara nĩ ahe ciringi 1,000. Thank you. Nĩ ndĩharĩirie gũtambũrũkia mbia ici mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩngwĩre ũcio Maina wa Njonjo. Asante sana. Tabitha wa Karanja nĩ ahe ciringi 1,000. Ũcio nake nĩ Maina nĩ ahe ciringi 500. Ithe wa Mbui nĩ ahe ciringi 1,000 pay bill-inĩ. Ndagĩtarĩ nĩ ahe ciringi 1,000. Asante sana. Shiko wao nĩ ahe ciringi 1,000. Ũcio Dan Tombe nĩ ahe ciringi 1,000. Ũyũ nake nĩ etagwo Mũcai wa Kamanja. Mũcai wa Kamanja ndĩramwĩrĩte ndakandũmĩre mbia na thimũ. I make sure nĩoka na nĩgetha Kristiano mamũmenye. Na nĩ mwathĩki. Na nĩ mũthuri mwega mũno tondũ nĩwe ũratũ-supply na mahiga maya. Twakĩte nyũmba ĩno, thimiti, mũthanga. We are very happy. Thank you. God bless you. Nĩ atũhe ciringi 10,000. Wow, great. Asante sana. Ũyũ nake nĩ sister yake nĩ ahe ciringi 2,000. Thank you. God bless you. Ũyũ nake nĩ mũrugu wa keki nĩ atũhe ciringi 500. Asante sana. Ani wao nĩ atũhe ciringi 1,000. Ithe wa Kabeto nĩ ahe ciringi 1,000. Asante sana. Ũyũ nake nĩ friend ya Iva nĩ atũhe ciringi 1,000. Asante sana. Thank you. Tũgĩthiĩte wega. Ũcio maitũ wa Ũweni. Gĩtĩ nĩ kĩarehe thĩna. Asante sana. Nĩ ahe ciringi 500. Ũcio wa Kĩrobi nĩ ahe ciringi 500. Maitũ wa Mbui nĩ atũhe ciringi kĩrĩa nĩ 500. Asante sana. Thank you so much. Tũine. Rekai tũine. Mũine ibungo 2 peke yake. Ibungo 2 tu. Icio ingĩ 2 tondũ ndĩrona nĩ 4. Mũkaina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũrĩtiho ithuĩ twambĩtie nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Tũrĩtiho tũthiaga, tũrĩtiho twambĩtie
Gordon hamwe na family tigai guthie nigetha maturie maru na inyuĩ mũrũgame thutha wao tondũ nĩ inyuĩ mũkire kũnyitanĩra thĩinĩ wa ngatho ici. Koguo family ya Vice Chair mũturie maru. Tiga ware mwena wakwa kĩndũ ĩrĩra thũcia ngoro yakwa nĩcigĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra ngatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe. We wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ hamwe wĩ mũrũ. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa we mũmbi wa indo ciothe, ũrĩa we Jehova Ngai warehire ndungata ĩno yaku DK Daniel thĩinĩ wa thĩ ĩno, no ũkĩmũrehe thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ngai wĩna mũbango mũnene mũno mũno wa kũmũhũthĩra ũrĩa wothe ũmũhũthĩrĩte mĩaka ĩyo yothe. Jehova Ngai 65 nĩ ũtũrĩte ũmũtongoretie, agakũra akaneneha agathoma, ũgacoka ũkamũhe wĩra wa bata mũno, wĩra ũrĩa wathanire Jehova Ngai na warĩ naguo ũmũbangĩire ona mbere ya ũtanamũmba. Na Jehova Ngai akaruta wĩra ũcio na wĩhokeku, na rĩu nĩ arakinyirie mĩaka ĩno ya kũritaya. Jehova Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ tiga nĩ guoko gwaku ndangĩkinyĩte hau, tiga nĩ guoko gwaku ndangĩtoretie. Mwathani, kũrĩa aingĩ Mwathani manathiĩ kũruta mawĩra na makaga gũtobora, ithe witũ wa igũrũ tũragũtĩĩa na tũgakwambararia nĩ ũndũ wa ũrĩa guoko gwaku gũtũrire kũrĩ igũrũ rĩake, na ningĩ agakorwo arĩ ũteithio mũnene mũno na kĩguni kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ Ngai, na makĩria andũ aingĩ manona maĩ na manona commodity ingĩ Jehova Ngai nyingĩ kũgerera ndungata ĩno yaku. Ona ningĩ Mwathani tũgagũtĩĩa tondũ mawĩra-inĩ macio mothe ararutaga atakũriganĩrwo nĩ ũtungata waku. Mwathani agagũtungatĩra mũno na wĩhokeku o gwata hĩndĩ ĩno. Rĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo. Na rĩu Jehova Ngai akinyĩte gĩkĩro gĩkĩ Mwathani kĩa retirement, ũmũhe gĩkĩro gĩkĩ Mwathani arĩ ona hinya wa mwĩrĩ, arĩ ona meciria makinyanĩru. Jehova Ngai twagũthaitha atĩ rĩu nĩ ũkũmũnyita guoko thĩinĩ wa face ĩno Mwathani ya retirement. Nĩ tũĩ aingĩ Mwathani marĩ na retire magakua, no ũyũ ithe witũ wa igũrũ, ũyũ nĩ ũkũmũnyitĩra guoko, ũyũ nĩ ũgũtwarana nake, ũyũ Mwathani ona nĩ ũkũmũhe hinya mũingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa retirement yake, nĩgetha athiĩ na mbere gũtuĩka kĩrathimo, nĩgetha athiĩ na mbere Jehova Ngai gũkorwo ena riri mũingĩ, na kũrĩa guothe athiĩ Ngai twahoya favor yaku, twahoya favor yaku Ngai, twahoya hĩndĩ ĩno ya retirement ũrĩ mũheaga thayũ mũingĩ mũno, ũrĩ mwehagĩrĩria moritũ mothe marĩa makoraga athuri rĩrĩa makũrĩte. Mwathani twamũirigĩra na thakame yaku, twahoya Jehova Ngai atĩ ũrĩ mũhithaga ithagu-inĩ rĩaku, nĩgetha rĩrĩa rĩothe kumagara na rĩrĩa gũikara na nyũmba yake, ithe witũ wa igũrũ eonagĩre gĩkeno, na atuĩkage gĩkeno kĩnene mũno kũrĩ mũtumia wake, kũrĩ ciana ciake, kũrĩ andũ arĩa Mwathani metainwo nake thĩinĩ wa nyũmba, kũrĩ arata ake Ngai.
twaguthaitha ati ni uri muhea gikeno kinene thiini wa ritwa ria Jesu na maria mothe riu arikaga thutha uyu twahoya Mwathani mutungata wothe ugukinyagire wina mutarariko mwega na twahoya uyu Mwathani ti wa kuremererwo ni ukuru-ini ona ti wa kurwara ona ti wa guikara ethikirite arigitwo ni uri egwika Mwathani ni uri murathimaga na ni uri mutongoragia na riu tondu Mwathani ni okite arehetwo ni nyumba yake mutumia na ciana andu aya aratake Ngai twamuhoya wamukire ngatho ici wamukira ngatho ici Ngai tondu niwe mukinyaniirie haha ciamukire Jehova Ngai okite na wendo munene muno na agoka na uritu munene muno agoka agakurutira indo ici cia gugutungatira ona ni arathima mutungata yaku nie Jehova Ngai twaguthaitha ni undu wa heo icio rora Mwathani wone wendo uria enaguo ngoro-ini yake nigetha uthie na mbere kumurathima o makithia undu wothe arikaga urotherema kiria giothe Mwathani ahanda arogethaga Mwathani ona njira ciothe iria arithiaga irokoragwo na umithio ona andu aria othe Mwathani arathima marothegeaga thiini wa ritwa ria Jesu twaguthaitha Ngai ati ona ciugo cia kanua gake iria ariaragia ciugo ciina ngogo ya wega wa Ngai ariaragia ciugo cia kurathima twakuhoya riu Ngai umutongoragie na urathimage nyumba yake na uirigagire mucii wake na urathimage arata yothe mamurehete na uturathimage ithuothe ta kanitha twahoya uguo Ngai tukimenyaga ni watuigua thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru na riu ni turugukira riu ugitonya thiini wa retirement yaku twakuhoera kirathimo kia Ngai Ngai atwaranage nawe maundu-ini maku mothe akuheage gikeno na thayo na uhoreri wake thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru amen tugei amen njega tuhurire Jesu ruhi rwega thank you tuthie riu tuikare thi riu nigwita family ya wa Simon nigetha na inyu muke nigetha mucokie ngatho cianyu na thutha woguo nake wa Kirovi ni aranjirite family ingi kana noyo niweo okay karibuni sana nigetha na inyu mucokie ngatho Wathungu family ya Wathungu iharirie thutha wa family ino ya wa Simon ni Mwathani unyitite guoko ni Mwathani onginyetie haha ni Mwathani unyitite guoko ni Mwathani onginyetie haha. Bwana asifiwe. Maneno haya yasiroka. Habari ya kanisa. Ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwona ni thengio niguo tukinyete thiini wa kanitha uyu ni undu woguo mwatunyitiriire maitha na twatigirwo ni maitu bitu na nituone utana wanyu mwi kanitha ona atongoria yanyu turahoya Ngai amurathime na mwike wega na pia niturahoya ni undu wake ati Jesu wa Mbui kuria gikuhatite ku iguru Ngai amukinye ikenero na huruke thayo. Bwana asifiwe. Thank you. Karibuni sana family ya Simon twaikaranirie na inywe amwanyu thi na ndakuona ndakumenya karibu sana muigue nitumunyitite ogeni ona mugicokia ngatho Ngai ni aciamukirite na tondiro mena rwimbo no naruo no ngurutiniria na gatagati nigetha maruine ndirona ona ruo rwina ibungo cigana 4 koguo maine cigana 2 na kungikorwo wi hau na ni urenda onawe kunyitanira na ngatho ici cia ndungata ya Ngai iria twirigite kumagaria ni njiraga andu kungikorwo ona inywe ni mwagerera karugendo kau gakorwo murucite umwe wanyu ni wega kwira Ngai ni wega ni undu wa ihinda riu uratuhete nake tondu no ngari ithu twanyitiriire muoyo wake hindi yo na agiturera agituciara agika maundu maria mothe ekire
he was a blessing. Koguo nĩ wega gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai thutha ũcio ũkamwĩra nĩ thank you na nĩguo mekĩte. Koguo makĩina ibungo icio igĩrĩ, kũngĩigua nĩ ũraigua kũnyitanĩra hamwe nao, wĩkĩre kĩrĩa ũgwĩkĩra hau nĩgetha tũcoke tũmahoere. Kĩine rwĩmbo rũu. Mwathani Ngai ithe witũ, we nĩwe mũmbi wa indo ciothe. We nĩwe wombire ndungata yaku ũcio wa Simon, na rĩrĩa aciarirwo thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ kwaigirwo ngemi gũkĩgĩa na ndũhio, na Jehova Ngai ũgĩtũra ũmũmenyereire, agĩkũra akĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ũkĩmũhe mũthuri, ũgĩcoka ũkĩmũhe ciana, ũkĩmũhe andũ aingĩ Mwathani maciaranĩirwo hamwe na arĩa manyitaine hamwe kũrĩa aciarirwo ona kũrĩa ahikĩte. Ũkĩmũhe arata aingĩ mũno, ona ũkĩmũhe kanitha ithuothe Mwathani tũgakorwo tũrĩ arata. Nĩ atũkenagia mũno, nĩ atũkenagia mũno mĩario yake, ũtungata wake, ũreri wake ũrĩa arerete, ũtungati wa mũthuri, ũtungati wa andũ a itũũra, ũtungata wa kanitha, kũrĩa guothe athiĩ ona ciama-inĩ, kũrĩa guothe anaruta wĩra, Jehova Ngai anakorwo ĩkĩrathimo kĩnene. Nĩkĩ tũngĩhota gũgũthukĩra? Nĩkĩ Mwathani tũngĩhota? Gũtirĩ ona kĩ, tondũ kĩrathimo kĩu Mwathani gĩtingĩigananio na mbeca, gĩtingĩigananio na kĩndũ ona kĩmwe gĩa thĩ. Na kwoguo ona rĩrĩa ũramũkuire Ngai, famĩlĩ ĩno yake, ciana ici ciake, Mwathani nĩ mokĩte haha makwĩre nĩ wega, makwĩre ũrĩ o Ngai, makwĩre atĩ nĩ moĩ atĩ tiga nĩwe matingĩakorirwo na mami ũcio wao, makwĩre ona tiga nĩwe Ngai matingĩakorirwo na ũcio Mwathani wĩtainwo na nyũmba ĩno. Jehova Ngai tũkauga rĩtwa rĩaku rĩroneneha,
na rĩrogocwo, na tũkahoya Ngai tondũ nĩ akwendete na nĩ agũtungatagĩra na nĩ ahonokete, ũrothiĩ na mbere kũmũiga handũ hega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nayo nyũmba ĩno Ngai ũguo mokĩte ũmũthĩ gũkwĩra nĩ thank you, ũroamũkĩra ngatho ici Ngai ciamũkĩre Mwathani. Tarora wone nĩ aingĩ Mwathani wanarathima na maticokaga na thutha gũkwĩra nĩ thank you. Jehova Ngai rathima iheo ici makũreheire, no irathime nĩ ũndũ wa ũtungata waku, no ũtungata ũcio waku ũthiĩ na mbere kũtherema, na nĩ twahoya atĩ ona aya Ngai ũrathime ngoro ciao, ũrathime meciria mao, ũmaheage thayũ na gĩkeno rĩrĩa maririkana ndungata ĩyo yaku, ũmaheage ũhoreri mũingĩ, ona makĩria ũmaheage hinya mũingĩ wa gũgũtungatĩra, ona wa gũtungata mĩciĩ yao, ona wa gwĩkaga maũndũ mao, na kĩrĩa gĩothe magakũhoya Mwathani ũtũmage makĩgĩage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ũrathimage ciana ciaya, ũrathime ciana ona ciana cia ciana, ũmarathimage Ngai nĩgetha thĩinĩ wa nyũmba ĩno gũtũre gwakanĩte tawa ũrĩa ũratũrĩte wakĩtio nĩ ndungata yaku wa Simon. Tawa ũcio Mwathani ndũkanahore, tawa ũcio rĩtwa rĩa wa Simon rĩtikanatharũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtũme mũciĩ wake ũtũre wĩ mũrathime, ciana na ciana cia ciana nginya rũciaro rwa kana na njiarwa nyingĩ itũre indathime. Twahoya ũguo Ngai tũkĩmenyaga nĩ watũigua. Mwathani ũmaheage mawĩra ma kũruta rĩrĩa magũcaria ũkoneka. Jehova Ngai ona kũngĩkorwo nĩ ũrarathima angĩ makambũka, ona aya family ici Mwathani cigĩe na andũ marombũka na magathiĩ makona mawega na kũunja thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Ona marĩ o gũkũ Kenya meonagĩre mawega nĩ tondũ Daudi augire atĩrĩrĩ atĩ no ende kwĩonagĩra wega wa Ngai bũrũri wa andũ aya marĩ muoyo. Aya maroĩonagĩra wega waku nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Aya mathomaga thĩinĩ wa kanitha witũ wa Catholic marathimagĩre kuo Ngai, na arĩa megũkũ Ngai marathimagĩre kuo. Ona mũndũ wothe Jehova Ngai wa mũciĩ ũcio ũngĩkorwo ndathiaga kanitha, mũhe kanitha wa gũthiaga nĩgetha akũgocage na agũkumagie, nawe ũthiage na mbere gũkũmũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tũũrĩre Jesu rũhĩ nĩ ũndũ wao maikare thĩ. Rĩu family ĩyo ĩngĩ nayo nĩ ũke nĩgetha tũkorwo tũthiĩte Ikoro wĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro, na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Praise the Lord. Praise the Lord again. Family no iha ni the late Margaret Wanjiko, who passed on 20th May 2022. Tũkĩte gũcokia ngatho nĩ maũndũ marĩa Jehova twĩkĩire twĩ family. Mũria twatua kũruta kĩrĩa tũkũruta haha kanitha ĩtũikĩrĩrie. Andũ arĩa ũkuona othe nĩ family ya Wathungu, the late Margaret Wanjiko Wathungu, no kũrĩ amwe matarĩ haha me mũrĩmo na acio angĩ me mathukuru, na twĩna karĩmbo tũkũmũinĩra twarĩkia kũruta kĩrĩa tũkũruta. Twambe tuine nĩguo gwatuĩka. Charũndũ nĩ angũmaga hanini. Ndamenya nĩ mũkũrũ. Abai mũtige kũina tondũ procedure ĩrĩa ndĩrenda tũthiĩ nayo nĩ ũndũ wa mathaa. Kũngĩkorwo he ũndũ andũ mũkwenda mamũtindĩke rĩ, nĩgetha rĩrĩa mũraina rĩ mamũtindĩke hĩndĩ ĩyo. Koguo korwo no mwĩke ũrĩa mũkwendaga gwĩka rĩ, mũcoke mũine rĩ, nĩgetha arĩa mekũmũtindĩka mamũtindĩke mũkĩinaga,
nigetha mutikaine tukirite oguo tucoke ningi turigiana na hindi ingi. Ndetikira mutungatiri. Thank you, thank you. Bahasha riu ni ino i haha. Ni kindu kiega, ni kindu kirathime na ni guteithia kanitha na Ngai witu areme gutwikiriria ni akumuongerera. Kenagire sorry, oh no mutumia wakwa ndi introduce andu othe ni wako aya na reke tutongoria. Okay, ndito koina rwimbo tugoce Ngai naruo. Okay, 1 2 sing. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unilaza mapema majani kwa maji matulivu, unihuzisha nafsi yangu, uniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe unami. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji mimi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Thank you. Turore mwena uyu nigetha tuturie maru nigetha tuhoe. Rwimbo rurora la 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 thacia kwitire mihaka kono muthi turi o moyo uria kuhota guturia maru aturie maru agiaku niguo tukinyitie haha titheru wi Ebeneza niwe mutuhei hinya amukira ngatho citu niwikite magegania ndingihota gutarĩria niwikite magegania ndingihota gutarĩria niwikite magegania. Jehova Ngai, family ino ya ndungata yaku Wathungu yukite haha umuthi gukwira ati niwikite magegania, tondu gukwirwo ti kuhuthu Ngai, gukwirwo Mwathani gutire kwahutha, ni kuri ruo ruingi muno, na riu riria Mwathani magiire na ruo ruu gwata hindi no Ngai we ni umaturitie, gwata hindi no Ngai we ni umariirie utheri waku, na nikio Mwathani mararorire marona ati undu uria munene mangika Mwathani ni gutonya nyumba-ini yaku na gukwira ni wagiriire
nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai wao. Na rĩu Jehova Ngai mokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũtũũrĩre wa ndungata ĩyo yaku, nĩ tondũ Mwathani nĩ amarerire, nĩ aikaranirie hamwe nao, nĩ akorirwo Jehova Ngai kĩrathimo kĩnene mũno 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 thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao, ona thĩinĩ wa itũũra, ona thĩinĩ wa bamĩrĩ, ona thĩinĩ wa kanitha, ona thĩinĩ wa ikundi, kũndũ guothe Jehova Ngai nĩ atigaga impact handũ hothe Ngai. Jehova Ngai mokĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tiga nĩ werĩ matiangĩagĩire nake, ona tiga nĩ werĩ thaa ici wa mũkuarĩ matingĩtũire ho, tondũ nĩ tũĩ aingĩ manakuĩrwo na magakua onao, kana magakuĩrwo makarwara magakoma mathibitarĩ. Jehova Ngai aya nĩ ũmatirĩrĩire na guoko gwaku, nĩkĩo mokĩte rĩu gũgũcokeria ngatho. Nawe Mwathani rĩ, nĩ ũkenagio nĩ ngoro ĩrĩa ĩgũcokagĩria ngatho, nĩ ũkenagio nĩ ngoro ĩyo. Na ũhoro wa gũgũcokeria ngatho rĩ, nĩ ũhoro wa kwĩyarĩrĩria kũrĩ we, nĩ tondũ arĩa magũcokagĩria ngatho rĩ, Mwathani nĩ ũmakĩragĩrĩria irathimo. Twakĩhoya atĩ rĩu Jehova ũrokĩrĩrĩria ya irathimo ciao. Arĩa me mawĩra-inĩ Ngai rĩ, marona ma promotion, marogĩa na favor yaku. Arĩa Mwathani Jehova Ngai mararuta mabiacara rĩ, ũrotheremia mabiacara mao, marotherema na manenehe. Arĩa Jehova Ngai maruta mawĩra ma service providers rĩ, Jehova Ngai ũromahingũragĩra mĩrango mĩingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na makarĩhagwo na matikanatunywo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa meha Jehova Ngai na nĩ maracaria wĩra rĩ, Mwathani mahe mawĩra ma kũruta thĩinĩ wa rĩtwa itherũ rĩa Jesu. Rathima mĩciĩ yao, maheage thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ. Kũrĩa kwagĩte thayũ rĩ, ũrouria thayũ waku ta mbura. Kũrĩa Mwathani kũgĩte kĩagago rĩ, mũndũ akagaga haha na harĩa rĩ, atakũmenya nĩ hegũthiĩ rĩ, Mwathani ũrokorwo mũnyitĩte guoko, no mũtongorie na njĩra iria njega thĩinĩ wa rĩtwa itherũ rĩa Jesu. Ndakĩgĩa na bamĩrĩ ĩno ya Wathungu kũrĩ we, Mwathani marorage, ũkaga kũmarora, maikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mekage maũndũ mega. Weka ũguo Ngai no marĩgũcokagĩria ngatho. Rathimaga athuri, ũrathime atumia, ũrathimage ciana ciao, ũrathimage Ngai nyũmba ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marathoma me ciana a nyũmba ĩno, mahe gĩthomo kĩega, matigatuĩkage mĩtiro, matuĩkage a gũtongoria, manyitage gĩthomo kĩu na maneneha Ngai gĩthomo kĩu kĩmateithie, matuĩke andũ anene. No mahithe kũrĩ ũrevi, kũrĩ ndawa cia kũrevia, ũhithe bamĩrĩ ici ciothe Ngai thakame-inĩ ya Jesu, nĩgetha Saitani ndakae kũmarũithia na kũmanyarira na njĩra o yothe. Ndamaneana kũrĩ we Ngai, kĩrathimo gĩaku kĩromakinyĩra. Na ithuothe ta kanitha waku Mwathani nĩ twagũthaitha, tũhotithie Jehova Ngai gũkwĩhoka, tũhotithie Jehova Ngai tũheage ũhoreri, tũheage thayũ, tũheage umithio mawĩra-inĩ. Jehova Ngai tũhithe ithagu-inĩ rĩaku, o mũndũ wĩ haha na ihoya rĩrĩa narĩo, kĩrathimo gĩaku kĩromũkinyĩra. Jehova Ngai mũkayo wa mũndũ o mũndũ ũrogũkinyĩra, na nĩgetha Jehova Ngai ũiguagĩre mũndũ wothe wĩ gũkũ tha. Mĩaramano Mwathani nĩyo twahoya, o mũndũ aumagara agacoka akĩinaga rwĩmbo rwa gũkena thĩinĩ wa rĩtwa itherũ rĩa Jesu. Twahoya ũguo Ngai tũkĩmenyaga nĩ ũratũigua. Arĩa mangĩkorwo marwarĩte o mahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia. Nĩ twagũthaitha Ngai, ona rĩu ikonomi ya bũrũri tũtaramenya ũrĩa ikarĩte, tũgĩciria Mwathani maũndũ nĩ kwagĩra tũkona no ta gũthũka. Mwathani twahoya o mũndũ ndakae gũcaya na kũrĩra, ndakae kwaga. Ithe witũ wa igũrũ, tuĩka Ngai witũ, twahoya ũguo Ngai tũkĩmenyaga nĩ ũratũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Okay. Thank you. He mũrata wa DK etagwo mũgeni. Andĩkĩtwo mũgeni wa DK na nĩongerera 2000. Thank you.
Kanitha mwathani agocwo. Nĩ ũramenya ũmũthĩ kanitha ũreka ũrĩa Ngai endete, tondũ Ngai augĩte atĩrĩrĩ, tũmũrehagĩre ikũmbĩ-inĩ rĩake nĩgetha thĩinĩ wa nyũmba yake andũ a Ngai na mawĩra ma Ngai gũtikanage kĩndũ. Bwana asifiwe. Na korwo andũ mekaga ũrĩa tũreka ũmũthĩ, tamaka tũtingĩgakorwo na harambĩ. Taririkani ũcio mwĩre tũtingĩgakorwo na harambĩ. Rĩu mũtungatĩria okaga akona kĩrĩa kĩhothetwo, ageria kũgayania gĩkarema, rĩu akauga harambĩ nĩ ciĩke atĩa ikabangwo. Kũngĩkagwo ũguo, na nĩkĩo ndĩramwĩra mũthenya ũngĩ testimony. Tũgoka ũkongania andũ mũkera Ngai nĩ thank you, tũtingĩgeka harambĩ. Koguo Ngai witũ aromũrathima. Ona angĩ mangĩgĩka ta ũrĩa DK eka, to he kaũndũ ekehithĩte haha, mũtungatĩri ndangĩgahũta. Bwana asifiwe. Mũtungatĩri ndangĩkahũta, mũtingĩkaigua mũtungatĩri okĩte kũmũthĩnia akĩmwĩra ndĩna mathĩna maya, tondũ okire ndona haha ũguo rungu na Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe. Koguo Ngai aromũrathima na aromwĩka wega, na Ngai atũteithie gũcokagia ngatho, tondũ Ngai nĩ akenagio nĩ ngoro ĩrĩa ĩcokagia ngatho na nĩ amĩrathimaga. Praise the Lord. Nĩ ngũmũtiga ndeng'ere kũndũ gwĩtagwo Kabete, kanitha witũ Mother Church, tondũ ndareherwo he mũndũ wĩna birthday, koguo nĩ ngũmwĩta onake. Koguo nĩ egũka, ona no okage haha, na nĩ ndĩrenda tũkoragwo o mũndũ arehe birthday ciake, tũgakoragwo na mũthenya ũmwe ũrĩa tũrĩraga Ngai andũ acio othe a mweri ũcio, tũgoka tũkera Ngai nĩ thank you, na tũkamagũrĩra keki acio a mweri ũcio. Angorwo nĩ mweri ũyũ wa May wothe Sunday ya mũthia, andũ othe mauma na birthday, tũgoka tũkagĩa na celebration, but nĩ tũkũbanga na tũmwĩre procedure ũrĩa irĩthiaga. Rĩu nĩ andinia, twambe tũmũhoere. No rĩu tuona twamũhoera ngũhe kamero Lady na Grace nĩgetha mũtongorie, tondũ nĩ ngũthiĩ Kabete. Archdeacon nĩ ekwendaga tũkorwo kũu atungatĩri ithuothe, acio angĩ me kũu. Niĩ ndĩramũhoya nĩ ũndũ wa ngatho icio, etĩkĩre thiĩ njereirwo. Koguo githĩ mũtikũnjohora? Koguo ona muona ndathiĩ ti gũkunga. Ũkaha mwarĩ wa ithe witũ, gũturĩrie mwena ũrĩkũ? Reke aturĩrie haha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anita. Happy birthday to you. Reke tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Anita, Ngai mwene hinya wothe. We nĩwe ũtũrathimaga na kĩheo kĩa mĩaka. Nĩwe ũtũmaga twambĩrĩrie mwaka na tũkaũrĩkia. Tondũ he mambagia mwaka mwathani na mationaga ona kĩrĩkĩrĩro kĩaguo. Na ithe witũ wa igũrũ, mũthenya wa ũmũthĩ, ndungata ĩno yaku Anita nĩ okĩte nĩgetha akwĩre nĩ wega, nĩ tondũ nĩ arakinyirie another birthday. Ithe witũ wa igũrũ, maya nĩ mawĩko maku, nĩ ũmwĩkĩte wega. Thengio nĩ ũndũ wa mwaka ũcio ũrathirire. Thengio mwathani nĩ ũndũ wa mawega marĩa ũramuonirie. Thengio nĩ ũndũ wa moritũ marĩa mwathani ũramũteithirie na ũramũhatũra. Thengio Ngai nĩ tondũ ona marima marĩa aratũragĩrwo nĩ Saitani atonyerere, mwathani ndũnetĩkĩra atonyerere athire. Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũmũhotanĩire. Ona mwaka ũyũ mwerũ celebrates a new year, Lord, na birthday yake Ngai. We are praying for a year of blessings. Tũrahoya thayũ thĩinĩ wa mwaka ũngĩ, tũrahoya ũhoreri waku, tũrahoya irathimo, tũrahoya kũhingũrĩrwo mĩhaka na mĩrango mĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrahoya mwaka ũyũ ũngĩ Ngai ũkorwo wĩ mwaka wa healthy, mwaka wa kũmũhotanĩra na thĩinĩ wa family yake. Jehova Ngai mwaka ũyũ mũhe new insights, oh Lord, mũhe cioneki njerũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Jehova mũthamaki tũkahoya atĩ ona uno ekũrĩkia wega
no coke umuhe miaka ingi mingi, miaka ya gikeno na ya thayo. Na twahoya guo Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the witu, Ngai Muriu, Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Happy birthday, dear Anita. Happy birthday, dear Anita. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Anita. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Anita. Praise the Lord. Mwathani agocwo ringi ni tuthiite wega na Ngai ni mwihokeku. Ngwenda turugame tutongorie ni praise and worship. Praises tugoce Ngai ni tondu angikorwo muhana tani ni ndoka kanitha njui kuina nigetha njigue wega. Hallelujah. Rugamai na iguru kanitha na nigetha tutongorio na praises nigetha tuthie hau hangi. Turi na maundu maingi matigarite na ni tukwihoka Ngai ni tukurikia na ihenya. Jerry. Onei wendo tariatia Ngai witũ twendete naguo twatwĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani tũrera marĩa ngũi wakwa ingĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Yesu akioya kanitha wake,
rĩtwa rĩaku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega mũthamaki, nĩ wega nĩ tondũ hau tũkinyĩte ti itherũ wĩ Ebeneza. Nĩ twathathaia rĩtwa rĩaku Ngai na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathi wakwa, ithuothe tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, tũkĩenda gũthambio na thakame ya Kristo, tũkĩenda kũririkanwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tondũ nĩ ũtũĩ o mũndũ rita rĩake Ngai, nĩ tũĩ Jehova Ngai nĩ ũgũtũhingĩria wendi wa ngoro citũ na merirĩria ma ngoro citũ kũringana na wendi waku Ngai. Gĩtũrathime ithuothe Jehova Ngai, makĩria mahinda marĩa tũikara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. O ũguo twaranĩte hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega, twahoya gũtongorio nĩ Roho waku mũtheru nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku na wĩ mwega Ngai. Gĩtũrathime no twĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Hallelujah. Kai tũikare thĩ. Nĩ ngũhe chance ĩno wa Mbũi, arĩ na kaũndũ kanini arenda gũtũmenyithia. Karibu wa Mbũi, na nĩgetha ũtwĩre ũrĩa ũrenda. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ndinoka gũcokia. Ndĩrahoya Ngai andathime, na nĩngacokia ngatho ngĩaria nĩ ngũria mami wa Suka. Haha tũmwĩre twenda kũmwĩra. Twenda kũmwĩra ũhoro wa mwanake ũgwĩtwo Peter Ngĩrĩ kana Soch. Onyothe nĩ mũĩ na thĩna wa kidney. Thĩna wake wanjirie October. Anjire na gũturwo nĩ ritho. Na nĩ akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ but mũico kũronekanire ena thĩna wa kidney na nĩ agĩrĩirwo gwĩkwo transplant. So marahũrĩrwo thimũ na ihenya na marerwo nĩ agĩrĩirwo gwĩkwo transplant, na agĩrĩirwo gwĩkwo on Wednesday. Family no ndĩngĩhota. Sochi ndarĩ mũciari, ndarĩ mami na ndarĩ baba, ena cũcũ matirĩ ona kĩ. Na Sochi nĩ aracagũrirwo ta kĩrĩa chairman wa Gathangari, and me handũ horu mũno. Na tũrahoya na gĩtĩo, ndũmĩtwo nĩ yuthi mũmateithĩrĩrie kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo. Na ngũmwĩra kĩndũ kĩmwe andũ amwe mũtũ, tondũ andũ makoragwo na ngoro ĩrĩa ya ũrĩtũraga ũteithagia mũndũ, katũgũtũra tũteithagia mũndũ ũcio, nĩ tũrute kĩndũ kĩu hakiri-inĩ. Gũtuĩkaga wĩna ngoro njega, andũ megũkuona wĩ mũkĩgu, no Ngai nĩ egũcoka akũrathime. Mũtigakue ngoro nĩ ũndũ wa mwanake, ona ithuĩ tũtirĩ twakua. Mwanake ũyũ tũire atũnyitĩrĩire, nginya he mwanake wakuire etagwo Mũruga. Atũhũragĩra thimũ rũcinĩ agatwĩra nĩ tũthiĩ tũkone Mũruga. Rĩrĩa ararwarire group itũ ĩrahanire ta yaharagana, na nĩwe ũkoragwo atũnyitĩrĩire. Atũhũragĩra thimũ agatwĩra nĩ tũcemaniei, wĩna thĩna nĩ tũcemaniei, rekei tũcokie, rekei tũteithie mwanake ũyũ tondũ nĩwe generation itũ ya ũmũthĩ. Ũyũ mwanake nĩwe arecaragĩria, atũraga harĩa stage agecarĩria, na ona nowe tu bado ũrateithagia cũcũ wao. Rekei tũnyitanĩre, kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, ndũgakorwo na ngoro ĩrĩa ya ruo ya kuga atĩ tũgũtũra tũteithagia mũndũ ũyũ. Ndũgakorwo na ngoro ĩyo, korwo na ngoro ya gũteithia na Ngai nĩ agakũrathima. Ona nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa ũteithanagia arathimagwo makĩria na makĩria. Tũteithiei mwanake ũyũ, ndangĩadmitwo atarĩ na 500,000. Icio nĩcio citigarĩtwo, nĩ agĩrĩirwo gwĩkwo operation Wednesday. Arega gwĩkwo Wednesday nĩ mũĩ ũhoro wa Kenyatta. Acarie mũthenya ũngĩ, na acarie mũthenya ũngĩ bado thia dialysis na nĩcikona ruo. Koguo nĩ ndamũhoya mũteithĩrĩrie mwanake ũyũ, na Ngai wa muone nĩ ekũmũrathima na tigakorwo na ngoro ya gũkua. Nina Suka, karibu hanini. Mathaa nĩ mathiĩte mũno. Nĩ thaa 6:30 na nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuma. Niĩ no kuga guo wa Mbũi oiga, mwanake ũcio gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wake wa ndwari yake, na nĩ tũkoretwo tũkĩmũnyitĩrĩra mũno, nĩ wa haha Gathangari. No kũmũthaitha, tũkũmũthaitha. Macebiuta nĩ atũteithirie agĩtuĩka nĩ ekũadmitwo Kenyatta, tondũ arĩ athiĩ India kana Eldoret. Tũrenda kũmũria na gĩtĩo tu, tũteithie mwanake ũcio, tũmũhe ihũa rĩake rĩrĩa muoyo. Please, kĩrĩa mũndũ enakĩo, ndiũĩ kana nĩ rĩu kana ndikĩũĩ kana ũrĩa ũkũhota no anyone, no one wa Mbũi, tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno rĩ. Tuonei, ona mũndũ no one nyina wa Sickle Cell, nĩ tũkoragwo na committee tũthiaga na mbere nayo kũrĩa kwao, tũmũteithie tu na tũtikanoge, tũtikae kũnoga. Rekei tũteithagie mũndũ hĩndĩ ĩrĩa muoyo, tondũ akua tũtiramũteithia. Rekei tũmũteithie na tũtikae kũnoga, na Ngai nĩ arĩtũrathimaga.
niguo ya Kristiano hari na namba ya screen-inĩ he namba ya screen-inĩ yake ĩyo nĩyo ya church ngĩkorwo wĩna kĩndũ gĩaku thaa ici no wĩikie na Ngai nĩegũkũrathima. Thank you. na nĩ marathiĩ na ndona wake nĩonete ndona na nĩ mũĩ ndona ndonekanaga ũguo raithi na rĩu tondũ ena ndona na nĩegwĩkwo transplant rĩ rekei tũmũteithie na Ngai nĩekũmũrathima. Amen. Gathangari ndiĩ kana nĩ mũkũigua ũru ndamũima rwĩmbo nĩ mũkwĩharĩirie mwĩ sawa roho safi mwĩ sawa amen. Nĩ tondũ wacikwara wigaca gathangari ũke imũ-inĩ akorwo nĩ mũkwĩharĩirie mathaa nĩ ma Mwathani na tũrĩ a Mwathani ona nginya mena maratathi okorwo matingĩakena gĩũkei hiũhai gathangari mũgoce Mwathani na nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Gathangari tuma appreciate. God bless you. Reka itoigwe notices. Notices. Mwathani agoshwo. Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ Kĩbara wa Ndĩgĩrĩgĩ nĩ honokete
mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ gũthiĩ na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa St. John's Mwĩmuto, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. No twende ku acknowledge na ku appreciate ageni aitũ othe o harĩa ũrĩ rũgama. Ũgĩkorwo wĩ mũgeni ũtũgeneire ũmũthĩ, rũgama. Na kwaya tũthiĩ na ihenya please. Ageni makofi. Thank you muno mũigue mũrathimĩkĩte na mũngĩona ihinda rĩngĩ no mũgathoma na ithuĩ Sunday, na arĩa magũgĩikaranga we karibu. Thank you bro, karibu. Nĩ gũtũgenera. Maũndũ marĩa twĩna mo mbere itũ mahana tao 1 hour with God nĩ gakorwo kuo mũthenya wa Tuesday kwanjĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, na andũ othe nĩ mũnyitĩtwo ageni thĩinĩ wa service ĩyo. Senior citizen nĩ mũgathoma mũthenya wa Wednesday, Jumatano gũkũ kanitha-inĩ. Mothers Union, atumia othe mũgakorwo na service yanyu gwa Teresia Njũgũna mũthenya wa Jumatano mweri 24 thaa 8. Atumia othe nĩ mũrahoya mũtithia hanini thutha wa gĩthomo nĩ charity. Ũtungatĩri witũ ena ngatho nyingĩ mũno, ona ithuĩ tũrĩ athuri a kanitha na makĩria na andũ arĩa moka gĩthomo gĩa Tuesday, nĩ tondũ nĩ mwahandire mĩtĩ harĩa kaburi-inĩ. Ũtungatĩri nĩ akugĩte tũmũcokerie ngatho mũno nĩ arĩa mahotire gũka, ona arĩa maheanire mĩtĩ ĩyo. No ũndũ wa kĩeha, mĩtĩ ĩyo yothe nĩ ĩramunyirwo, ĩratigara o kamwe. Koguo tukĩrĩ ona thĩna ũcio bro, no wega rekei tũmenyerere environment. Ũtungatĩri erutanĩirie na njĩra nene ũguo, ona rũcinĩ nĩguo akuga nĩ agĩtũtangathĩire rĩrĩa tũgathiĩ gũtheria, no ngoro aigua nĩ acoka thĩ mũno, tondũ athire nginya hau auga akorire kamũtĩ kamwe tu. Koguo twĩtĩkie ihinda rĩu rĩngĩ tũkũhanda ndĩgũkĩmunywo. Kwaya nĩ magakorwo na kũngania kwa mbeca kiumia gĩkĩ tũrorete, na tũrahoya tũma support. Ũmũthĩ thaa 8 youth itũ nĩ matwĩtĩte thĩinĩ wa worship experience. Wendaga kũhoya, wendaga kũigua worship, wendaga kũigua inanda na kĩ, ũke wĩ karibu thaa 8. Youth itũ nĩ matũharĩrĩirie worship experience. Egũthiĩ ũguo nginya hihi mathaa ma thaa 11 thinacara, na gũgĩciria mũtungatĩri no agĩkorwo acokete, na no agĩkorwo na ũhoro ũcio wa mahoya. Kĩng'ero Primary School mena gĩthomo kĩa ECD, ũgĩkorwo na mwana wa kuma mĩaka 3 nĩ marathomithania CBC system, kũndũ friendly na ciana, kwĩna arimũ qualified na kwĩna gĩthomo kĩega. Ũgĩkĩenda kũmenya mũno, karatathi gaka nĩ tũgũkaiga harĩa. Harĩ kĩmenyithia kũhetwo gĩa kama haha, kwĩna commissioning ya athuri othe thĩinĩ wa diocese mweri 27 mweri wa gatandatũ kwambĩrĩria thaa 1. Registration kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 500, gũthiĩ training tondũ nĩ tũtwaragwo training nĩ ciringi 500, na nĩ ũndũ wa certificate. Mbeca icio ciothe ironganio nĩ Charles Ngarama, nĩwe treasurer wa kama. Arũme ithuothe nĩ tũrahoywo nĩ chairman witũ na ithuĩ tũtithi hanini,
atumia mamenyerete mwena uria hihi na ithuĩ chairman tũgĩkorwo mwena ũyũ. Njatha-inĩ cell group members nĩ mũrorio moe kandi cianyu kwĩ nduka-inĩ ya Karo kwa Wambũgua, o ta ũrĩa mũkoretwo mũkĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wanyu. Cira nĩ kwenda thoma Njatha-inĩ cell group to pick cards at Karo's shop kana Wambũgua shop as agreed. They prepare for their day. Ngwĩciria ngũkinyia hau. Ngai wa mũrathime tũgĩthiĩ na mbere. God bless. Amen. Thank you. God bless you too. Hey, to appreciate kĩbara nĩ tondũ wa gũtũthomera. Mũtungatĩri nĩ anjĩra ndĩtĩrithie experience, worship experience ĩyo nĩ egũkorwo ekuo. Koguo egũthiĩ kapete na acoke nĩgetha tũnyitanĩre ithuothe. Acoka njĩra ndĩmũririkanie retirement ya Rita Jane. Tũtigĩtie Sunday ĩmwe tu ya mweri 28, ĩyo ĩngĩ ya mweri 4 nĩguo tũkoigĩra Rita Jane ũhoro gũtungata haha no onakorwo no arĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Praise God. Koguo tũririkane na twĩkĩre date ĩyo ithuothe nĩ tũnyitĩtwo geni thĩinĩ wa service ĩyo ya retirement ĩrĩa ĩgakorwo kuo 4th June. Tũheo rwĩmbo tũigue kiugo kĩa Ngai. Kiugo. moko-inĩ maku ithe witũ wa igũrũ tweneana mahinda-inĩ maya. Nĩ twetereire tũigue kuma na kũrĩ we. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhũthĩra na nĩ thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ nĩ twahoya. Rekei tũikare thĩ. Ndarora ũcio mũrigainie nake mwĩre nĩ wa magegania na wĩ smart mũno na ũkagĩ ũtari oro ũguo mahinda mothe. Ũcoke ũja. Bwana Yesu asifiwe. Kũrĩ ageni njĩtagwo Nduta wa Gacũhĩ, na nĩ niĩ Nduta ũcio wa Gacũhĩ ũrerwo nĩ araritaya, na nĩguo ũhoro ũcio nĩguo kũrĩ. Na ithe wa Iva ikaraga akĩndirikanagia akĩnjĩraga thome ndari hau. No ithe wa Iva ũyũ njĩraga thome hau ndĩ mũkũrũ gwa ithe wa Iva. Araritaire mbere yakwa na ndĩ mũkũrũ kũrĩ we na mĩaka ĩigana ũna. Nĩguo ithe wa Iva. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ ndĩharĩirie gwĩka ũguo tondũ mĩaka ĩrĩa tweranire na Ngai wakwa nĩ ngũmũtungatĩra nĩyo andeithĩtie na ngakinya ho. Tondũ tweranĩte na Jehova Ngai atĩ ndakinyia mĩaka 65 rĩ nĩguo ngeherera ũhoro wa gũtuĩka rĩirinda. Na nĩgetha andũ aya aitũ anyinyi a Grace na John mone gwa gũtungatĩra, ndige gũtuĩka kĩhingo kĩao. Maũndũ ndĩreka o kahora, ona ngĩthiaga ndĩrathiĩ o kahora, no aya githĩ matikũhiũka.
kwiragwo o muthenya na ikereka ria ki ria ruhia. Tene turonaga turi anyinyi ati ona tutirabatarania uhoro wa ukorwo uthoni-ini, na muthenya wa ira niguo ndiramakire ati ti theru gutiri undu ungithie na mbere, ati muciini witu ati wagacuhi ataikarire giti, ati kwa mbari itu ona ti gwitu, kwa mbari itu ya wathigo ati gutiri undu ungithie na mbere, wagacuhi atathiete na agaikarira giti hau. Ndiramenya na kweli DK niki aranjira ndehariririe kumiria, na riu tondu nikayurite ndimwire Mwathani Jesu ni anjigite o ndimwitikitie na honoketie, na no ndirarimirira thumbi iyo ndiriragiria, na nigetha ti theru tukicinia kuria iguru ndikanonekage ni he handu ndahurire komu ngiurira handu hau. Andeithie nigetha kuu iguru tukonana na arata aitu aria mathiagire mbere itu, na nĩ ndĩharĩirie gwĩka ũguo. No ngera Jehova Ngai atuĩke mũndeithia na nĩgetha ũhoro ũcio ũgakinyanĩra. Rĩu nĩ tũthomeirwo ithomo, no mũthĩ rĩa thomwo nĩ mũtungatĩri rĩoima Thamaki wa kerĩ, Thamaki wa kerĩ 4, ũhoro wa mũtumia wakwĩrĩirwo nĩ mũthuri wake. Mũtumia warĩ na kĩeha, mutumia ona tarĩkĩtie gũcakaĩra mũthuri wake agĩkorwo nĩ mũrandũri, atĩ ũramũrandũra atĩ mũthuri wake ararĩ na thirĩ wake na nĩ arenda arĩhwo. Handũ ha mũteithĩrĩrie mambe macakae kĩhinda gĩthiathie-rĩ, nĩ kũmwĩtia aramwĩtia, na mwĩtia ndarĩ ona kĩmwe kĩmwe kĩrĩa arorereirie twana tũtũ twake twa tũhĩĩ tũtũ twĩrĩ. Arenda gũtaha twana tũu tũthiĩ tũgatuĩke ngombo, arenda kũnina mũciĩ wa mũtumia ũcio ũthire biũ, na mũthuriwe ndakanaririkanwo. No matu-inĩ kwĩ Ngai ũrĩa tũmũhoyaga na ũrĩa tũmwĩraga o mũthenya nĩ aiguaga. Na nikio hindi no mutumia uyu ena kieha giki niguo meguthie magacemania na Elisha makaria nake akamuhe uhoro uyu, akamuhe uhoro wa muthuri wake uri urari umwe wa ndungata cia utungata wa Ngai, umwe wa ariũ a nabii, na koguo ari na position handu ti theru angĩacirĩrĩirio ona andũ mecirie atĩ arĩa mathiaga nao-rĩ, nyũmba ĩno ya tungatĩri tũkiuge nyũmba ĩno ya arĩa matungataga Ngai atĩ nĩ mekũmũteithia. No nĩ atĩrĩrĩ, ona acio mathiũrũrũkĩirie hau matamũteithĩtie, ndungata ya Ngai ti Elisha agĩtuĩka wa kũmũringĩra kĩama, akĩmũhe ndeto icio ũrĩa gũtariĩ. Na Elisha-rĩ, nĩguo amũririe akĩmũria nĩkĩ wĩna kĩo, nĩ atĩ ũkwenda, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrenda we onawe Ngai witũ agwĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrigĩtwo kũrĩ ũkororia mathĩna nĩ maingĩ, mathĩna ma ndwari matũiyũrĩrĩire kũu mĩciĩ-inĩ. Ndwari tũrarigwo tũgwĩka atĩa, nĩ tũrona ona ta ndwari teno ya mwanake mũnyinyi ũũ atĩ ti therũ thĩna wa higo ũkagĩa, na ti therũ mũciĩ ũgakira ihoru ki ũkariga mangĩteithio nũ. No nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ no tũmathinĩkanie, no Jehova Ngai ũcio ũtũraga muoyo arĩ o gĩtĩ-inĩ, na no egwĩka ũndũ. Onawe we Ngai witũ no egũgwĩkĩra ũndũ. Wĩna mathĩna maingĩ, ithuĩ ona ndũkĩremetwo nĩ kũrĩha nyũmba ĩrĩa ũikaraga, ndũkariganĩrwo kwĩ Ngai matu-inĩ, na nĩ aiguaga na nĩ egũgwĩka wega. Ithuĩ ndũremetwo nĩ kũrĩha cukuru, ithuĩ ndũteng'eranĩtie na basarĩ, ithuĩ ndũteng'eranĩtie nayo wathiĩ ũkaheo 2,000, rĩngĩ ũkaimwo ũkerwo weterere, ũkarigwo gwĩka atĩa. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Ũyũ wokĩire mũtumia ũyũ, wa ndigwa, ũyũ ũtarĩ na gatũ, no nĩ atĩrĩrĩ,
akĩringĩrwo kĩama nĩ ndungata ya Ngai, amũria kĩrĩa nakĩo igire no ndigithũ enayo, akĩrwo atĩrĩ atĩ ahoe ndigithũ ingĩ nyingĩ o ũrĩa angĩhota acirehe, na nĩgetha ndungata ĩyo ĩringe kĩama kũgĩe ndũgũ, na tũthondeke relationship citũ na our neighbors arĩa tũikaranagia nao, arĩa tũrigainie nao, ona arĩa tũtoĩ tondũ nĩ andũ mombirwo nĩ Ngai witũ na nĩ amendete rĩ, rekei tũthondeke ndũgũ nao, tondũ ti itherũ atangĩarĩ ndũgũ na neighbors yake ndangĩaheirwo, tondũ ona ndangĩonire gwa gũthiĩ kũhoya, tondũ mũkĩrĩ ũthũ na ng'ania rĩ, nĩ ũgũthiĩ kũhoya endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ũgũthiĩ kũhoya ona ndigithũ ĩyo, rekei twĩiguithanie na andũ arĩa tũrona, tondũ atĩrĩ angĩkorwo nĩ Ngai na ndũmũĩ na ndũrĩ wamuona, ũgũkiuga atĩa wĩ mũhonoku? No kuuga atĩa nĩ wendete mũndũ ũcio ũngĩ? Na rĩathani rĩa Ngai rĩratwĩra ũhoro wa kwendana, wendo mbere, maya mangĩ macoke meke Ngai atũteithie na twĩke wega na tũiguĩre tha, na nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa wendo, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twanyitwo nĩ bata mũhiũ, bata tũkona agũkaĩra, twĩragwo kaimba ka mũthoni na mũthoni iguaga hamwe. Rĩu ona angĩkorwo nginya athoni aku mũtirĩ ndũgũ rĩ, mũgũteithania nao, rekei tũgĩe ndũgũ na twende makĩria acio a thiritũ itũ, twende ũcio ũrigainie nake, ũcio wĩ hau, ũcio ũracũnga, ũmũkĩrie no mwĩre atĩrĩrĩ, tuma ndũgũ, ng'ang'a tuma ndũgũ na arĩa mũrigainie nao, na nĩgetha mũthenya wa ũru wakinya ũkona gũteithania nake ta mũtumia ũyũ. Mũrandũri wanjarĩrie kũrandũra abangaga rĩrĩa ũtarĩ na kĩndũ, akabangĩrĩra kanyamũ karĩa gaku angĩtaha ge kũu nyũmba, akarora akona haha hatirĩ gĩtĩ kĩega kĩngĩtahĩka, no akona harĩa nja hena tũgũkũ tũigana ũna, na tũu nĩ tũrĩa ũrĩaga itumbĩ, atĩ ti itherũ agathiĩ akanyita. We rĩrĩa wakomba, rekei tũmenyagĩrĩre ũhoro wa kũrĩha, atĩ wakomberwo ti ũkenerere nĩ waneo, wanjie kũrĩa tũnyama atĩ ndũkũrĩa mahu, ũmenye kũrĩ mũthenya ũrĩa ũkorandũrwo, na woiga ndũrĩ nacio, ti itherũ kĩrĩa wĩ nakĩo na kĩrĩa wĩigĩire kĩa bata mũno, atĩ no gĩgathiĩ. Twana tũtũ twa mũtumia ũyũ, tũhĩ tũtũ twendagwo tũthiĩ tũgatuĩke ngombo, no atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũcio endete, na mũtumia ũcio nake atĩĩte, na kũu mũthuriwe atĩĩte, atĩ ti itherũ agĩtuĩka wa gũteithĩkĩra kuo. Mathĩna matiganĩte maingĩ mũno twĩnamo, tũrarigwo tũkũmatwara ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ mũĩ athuri nĩ marecũngithia matigetio kĩndũ, atĩ gwatuĩka gwĩ shopping ĩrathiĩ gwĩkwo agecũngithia hau, agatuona ndaraigua kĩrĩa kĩrabangwo, atĩ ona ũkĩmũinainia ũguo kwĩna thĩna, kana tiguo gũtariĩ. Nake mũtumia ũrĩa nake wĩna cio agatuĩka ũngĩ, atĩ nake ona ndangĩona mũthuri ũcio, atĩ ona mũthuri ũcio abatarĩte pana, atĩ mandũngĩgũra, no ciarĩte kĩbeti-inĩ ũbangĩte nĩ ciaku. Rekei tũnyitane wega, economy ti njega, na twaga kũiguithanĩria mathabu, mĩciĩ githĩ ndĩgũgĩthira, mĩciĩ itũ nĩ ĩgũthira, na tuonererio na ciana citũ mĩciĩ yao ũrĩa ĩgũthira, nĩ kwaga ngwatanĩro njega. Na koguo rekei twĩtĩkĩre gũkinyũkanĩria hamwe, gwĩ thĩna kana gũtarĩ, tũthiĩ twĩ hamwe. Atĩrĩrĩ, tũmenyerere ndeto icio cia gũkomba,
Githe mutiona saruni nituthia tugakomba. Ugathie ugatwara kiongo giaku. Ugathondekwo guothe wathondekwo saruni. Ugacoka warika ukaiga nduma na mbeca ni ukarehe. Ugacoka ihinda riri ringi na mandugakinya hau. Ugathie kangi. Na ho gatwara o rugano ruria uthiururukite kuigana. Uthiururukitie kiongo kiu kundu kuigana atia. Ciare mari ndwenje uikare oguo. Mienje ikara oguo to muhaka ikwo maundu. No ikare utari na ki na thire. Uthiete tukioski-ini tuigana. Ugathie ugakomba mutu. Ciana ni ikurarira. Ugacoka ugacenjia njira. Ugathie kangi. Na ko ugathie ugekoro uguo. Kotangiruta uhoro wa kurihaga. Ukarihaga no ugathie ukeyaririria. Ndire na cia wothe no riri ciana ni hutu. Ndagia kivarua ri. Ithe ndigagikuriha. Ona inyuĩ muraheana ciĩvarũa tigai kuhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ. Wahe mũndũ kĩvarũa menya kĩrĩa ũrĩmũrĩha nakĩo. Mũthuri wake na ciana ciake mamenyire na mamaki atĩ maitũ atĩ baba nĩ athire kĩvarũa handũ hana na no ekũrĩhwo no tũrĩrĩa. Rĩrĩa wamwĩra agoka rũciũ rĩ, watua gwake gũkũrĩo kĩ? Watua gwake gũkũrĩo kĩ? Rekei tũmenyerere. Tondu ona andũ acio akĩvarũa rĩ, githĩ to gũkomba wakomba. Wakomba thakame ya mũndũ ũgĩka atĩa? Oke hinyanĩrĩrie gwaku. Acoke ainũke ũguo. Ngai witũ atũteithie. Nĩgetha ona ithuĩ arĩhani tũrĩhanage wega. Ithuĩ tũrarutanĩra wĩra, tũkaruta wĩra mwega. Ti ũhoro wa gũthiĩ kũhunyĩrĩra nawe ũcoke uge nĩ ũrenda kũrĩhwo. Angĩkorwo ndũnakĩruta wĩra wega rĩ, ũkũrĩhwo kĩ mwarĩ wa ithe witũ? Mũrũ wa ithe witũ ũkũrĩhwo kĩ? Angĩkorwo wĩrirwo woe mũthanga no gũtinda hau ũgĩthiũrũrũka na nĩ ũrakĩoneka ũrĩa ũigana ndũkuĩte. Ithe wa Iva ndũkũreka hunjie wega. Atĩrĩrĩ, nĩ wega tũtwaranage na Jesũ na tũmwĩhokage mahinda-inĩ me mothe, ti rĩmwe na rĩmwe. Rĩrĩa gwĩ thĩna nĩ tũmũririkanaga. Maũndũ magĩra rĩ, katũngĩkĩririkana kũu ona kanitha tũtingĩcoka. No rĩrĩa gũgathũka na ithire tũgacoka ha? O gũkũ tũgoka atĩ maru-inĩ kũmũhoya. Rĩrĩa wĩna mathĩna atĩ nĩguo weka atĩa? Wamũririkana. Rekei tũririkanage Jehova Ngai ũcio mahinda mothe na twĩtĩkagĩre gũtwarana nake. Na nĩgetha ti therũ raini yaku na yake igakorwo ihingũre. Gũtirĩ raini ya Jehova Ngai witũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩkoragwo engaged. Ndagĩka yothe wamwĩta wamũhũrĩra hau na nĩ akũigua. Arata nĩ matũhora tũthimagĩra thimũ magatũ block tondũ nĩ wamenyeka ũrĩa ũikarĩte na ũrĩa gũtariĩ tũmaũndũ twaku ti twega na koguo na thimũ yaku ndĩngĩoywo. Rĩu ona tiga ya mũrata. Githĩ ona aciari tũtirahoreria thimũ? Githĩ tũtirahoreria aciari thimũ andũ endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani? Githĩ ona ithuĩ aciari tũtirahoreria ciana citũ tũtikwenda kũigua mathĩna mao marĩa menamo? Rekei twendane na twenda Jehova Ngai ũcio mũciĩ ũcio wa igũrũ ndĩna ma no tũkaingĩra. No twakorwo twĩna maũndũ megũtũgucia matũgucie na thutha, kũu tũtikaingĩra. Tũkwĩhũrithania tũgethamba kiumia tũgoka tũkainũka, kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũgeterera, no gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ, no time tũrahũra. Thĩna ũrĩa wĩnaguo menyithia Jesũ. Menyithia Jesũ nĩ mũrata. Mũrata ũtaga gũcuka atĩ nĩ ũmwĩrire ũrĩa kũhana. Mũrata wa gũgũthikĩrĩria. No twatua arata aitũ gũkũ mũhuro wa riũa nĩo tũrĩheaga ndeto citũ rĩ, na thiri citũ rĩ, ũrĩcikoraga barabara. Atĩ ti itherũ ũkĩhĩtũka ũguo ũkonanagĩrĩrio ũrĩa kũhana, ũtariĩ, matirĩ na irio, merĩgĩte kũrĩa iyo. No wera Jehova Ngai witũ nĩ mũrata. Ti itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Mũrata Jesũ Kristo. Na Jesũ Kristo ũcio nĩwe njĩra na nĩwe muoyo
na niwe uhoro uria wa ma. Twamwihoke ndwakwa thiini wa Mwathani tutigathineka, na ni egutuhe thayu wa ngoro na tuhe thayu wa meciria, ni undu maundu mothe maria turikoragwo namo ni turi mutwaragira. Atiriri, na mumenye ni muratari ithe tuwe murata uyu wateithirie mutumia uyu. Mutumia uyu wari na mathina maingi, rekei twiohanie nake. Titherũ twĩ mũrata sonĩrĩa rĩtwa rĩake owe mũtũĩ ai ũhoro ũcio rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Reria Mwathi, hallelujah. Ũreheirwo ũmũthĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Ngai, hallelujah. Ora Jesũ appreciate Washiko ni tondu wa gutuhunjiria wega. God bless you na gwike wega na kuongerere hinya ona ugithia na mbere kwihariria kuritaya. Ni tukurugama na iguru andu a Ngai tuheane muhothi na nigetha turikie service. Tuheo rwimbo turehe muhothi wa kwiyendera. Kwaya Muthani wakwa wa Korea thũ ciakwa ijetereire, nĩndakũhoya ũreke mũrai. Wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani, nawe wakire ũwĩte kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Sana ne waruire bara yare hinya
mĩokĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ ndũmĩrĩire njambe ũrũmwe ona mangiuka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru yakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩkĩtwo mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we Mwathani. Ici nĩ indo ũtũhete Mwathani, ciumĩte mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, mangĩ maritũ mũno Mwathani, na mangĩ Jehova Ngai matũkehũrithania mũno nĩgetha mũhothi ta ũyũ woneke awa mũthingu. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthamaki, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ iria ũtũhete mũthamaki mwega, atĩ ti itherũ no ũratũhe indo cia kũmahe Mwathani. Jehova Ngai twagũthaitha ũtũnyihanyihĩrie mĩrimũ Ngai, mĩrimũ ya kansa ĩrĩa mũthamaki mwega ĩranina mbia ciothe Ngai. Baba mwega ona tũkaga mbia cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Jehova Ngai ona tũkaririkana mĩrimũ ya higo Ngai, atĩ ti itherũ andũ aitũ aingĩ nĩ marekwo dialysis Baba, no marabatarania mbia icio mũthamaki mwega. Twagĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũheaga mawĩra ma kũruta maingĩ na nĩgetha cionekage. Arĩa mwaitũ matarĩ na kũndũ kũrĩa mangĩruta Baba na maikaire ũguo, Baba nowe macũthĩrĩirie nĩ ũndũ ũteithio wa gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngiuma, no umire kũrĩ we Ithe witũ wa igũrũ. Ĩtĩkĩra onao kũmarathima. Mĩhothi ĩno yothe Jehova ĩ haha kĩgongona-inĩ, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmĩamũra. Jehova Ngai na nĩgetha ĩkĩingĩra wĩra-inĩ waku Ngai, ĩkorwo ũmĩtheretie. Nĩwe twehokera ũboco witũ wa ũmĩthenya Ngai, nĩ ũndũ we wĩ Ngai mũheani. Na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokeriei ngatho. Amen. Ũgũkĩra ũcio ũngĩ mũriga-inĩ ũmwĩre naguo wega. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, amen. Thank you. Mũrathimo nĩ Ngai, nĩ twakena nĩ tondũ wa gũtindania na inyuĩ, mũgĩe na kĩrathimo kĩega kĩiyũrĩ irathimo cia Ngai. Nginya tũkona mũthenya wa Sunday. God bless you and keep you. Haha na cabi cia ngari, angĩkorwo nĩ ciaku ũnyone. Gĩtuamba, aikaria Gĩtuamba, house nĩ aramũria mũtithie hani, nĩ ekwenda kũmwĩra kaũndũ. Harĩa tũcemanagia. Thank you. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no momenye